Murari wa Mutukenya TV tukoretwe tugikurira ati nituratuika ngongo na ngongo tukahugura matura nigeze tumamenye makiria harya turi ri turi farafaraini ya kuma na ivasha guthie kirima guthie engineer na turugamite iturarite gukarate gwa Akurinu rudurere tuhugura iturarire tumenye ehihi Akurinu no matuire na nikie giatumire iturariri rito tuhugura itura mugudo wale wa muthungu wete gukivariuni muthungu ayitira ne gutwereria muguda tugithoreka society tukiruta tobia tuni nitashiriki mudu magana matatu matatu leu mugudo oyo tukwereria ni muthungu ngirigana rimwe na mirongo itatu leu nitwakihunjiirie andu magatukora wabici Akurinu nikio gwetirwo gwa Akurinu tondu andu arĩa mokaga kugura mugundo uyu nĩ ithuĩ makoraga wabici Akurinu no harĩ mũkũrimũ ũmwe warĩ harĩa wetagwo Jeremia nĩwe wetire Akurinu tondu kĩbarioni rĩ rĩu ndũ ũyũ wathi waheana kĩbarioni nĩ endire gũkĩendia mũgũnda rĩu ũcio agĩgĩta Akurinu othe gwetirwo karate ga Akurinu tondu Akurinu arĩa marĩ gũkũ ti mĩrongo ĩtano nĩ ngũhenania nĩ aingĩ mũno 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 mĩaka ĩrĩa rĩu mĩgũnda ĩno yagũragwo noguo mamĩgũrire magũrire ĩ tondũ rĩu yani ĩno tũhetwo haha twaheirwo nĩ society ĩno ya karate thutha wa kũgũra na twakĩrĩa memba rĩ magĩtũhe gĩbati ĩno ya kanitha rĩu maũndũ nĩ macenjetie kuona andũ aingĩ matarĩ Akurinu nĩ mathamĩire gũkũ makagũra mĩgũnda na magaka kũrĩa maikaranagia na thayũ na Akurinu arĩa makorire gũkũ andũ arĩa othe marĩ a hĩndĩ ya menjenitirĩ matitũraga ti aingĩ ona ithuĩ tũtũrĩte tondũ twarĩ ciana ithuĩ twathire wĩyathi tũhana tawe niĩ ngĩetha wĩyathi ndiarĩ kĩremba ndagĩire kĩremba ndĩ o kũu wĩyathi-inĩ ndecokire gĩũka andũ angĩ matarĩ Akurinu rutani ũmwe ndĩ ũmwe wacio matarĩ Akurinu na nĩtũkorwo tũikarĩte wega no twakorirwo atheri makoragwo gũkũ karate nĩ tũtukanĩte ithuothe kũrĩ andũ marĩ Akurinu na matarĩ Akurinu na nĩ tũikaraga wega nao tũtirĩ thĩna nao tũmamenyerete hĩndĩ ya kũgayanio kwa icigo cia ũmbunge itũũra rĩrĩ nĩ rĩagaĩirwo na gĩtwarwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kuuma nĩ veca ũndũ ũrĩa aikari marenda ũrũrũke-rĩ kũthuura na gũtũthuranagĩra mwena wa Girigiri no administration wise tũgatuĩka atĩ tũkoragwo twĩ mwena wa Naivasha ũguo ũrĩa ingĩũria nĩ tũcokio mwena wa Naivasha tondũ nĩho tuonaga hakuhĩ na ithuĩ tũtige gũtwarwo mwena wa Girigiri nĩ twendaga tũthondekerwo bara ta rĩu kabarabara gaka gaitũ rĩ nĩ koru mũno ndũngĩhota kumĩra mathaa ma ũtukũ-inĩ tũkena marima marima ũguo ta rĩu niĩ tondũ nĩ nyumagĩria iria haha barabara-rĩ nĩ thĩnĩkaga mũno Akurinu arĩa magũrire mũgũnda ũyũ nĩ mahotete kwĩyakĩra nginyagia kanitha kũrĩa mahoyagĩra na nĩ tũragĩrĩra mweke wa mwanya wa kwarahũrĩrwo nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ tũingagĩrĩra mũrango-inĩ ũyũ no mbere ya kũingĩra tũkahahanja tũkaina rwĩmbo rwa kwarahũrana rwĩmbo rũu nĩruo tũinaga ta ũũ Muthenya wa mwathani waguka guku thĩ ndũrĩrĩ nĩ ikawona wĩ mũnene mũno ngĩribotera Mount Kenya TV kuma itũũra rĩa karate kwa Akurinu njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi